Mwathani agocwo. Jesu akumio. Amen. Praise God. Amen. Good. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkwanjĩrĩria service ya Gĩkũyũ na nĩndĩramũcokeria ngatho nĩ hau Ngai atũkinyĩtie. Nĩ nyonete agĩka magegania na wendo wake nĩ mũingĩ mũno igũrũ ritũ. Praise God. Rĩu tũkwanjĩrĩria na rwĩmbo namba 42 he nyũmba njega. Praise tutongoriei. Ciugo cia gũtũtongoria rĩu-rĩ wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twarahũrĩte ũgatũmenyerera na ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgacoka ũgatũhe ihinda rĩrĩ Mwathani tũke nyũmba-inĩ yaku tũkwambararie na tũkũgoce. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ nĩ tũrahoya Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra gũikũrũkia Roho waku Mũtheru oke atũtongorie nĩgwetha tũgĩe na service njega ona ũtwĩkĩre maũndũ ma magegania twage gwĩta na twakũũrio korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise and worship. Ukai mũtũtongorie kũgoca Ngai na kũmũthathaiya. Kanitha Mwathani agocwo. Kanitha Mwathani agocwo. Tũkire nyũmba ya Ngai kũmũgatha na kũmũgoca, tũmũinĩre tũkenete tũmũrũgĩre nĩ tondũ tũkire nyũmba-inĩ ya Ngai tũmũgoce. Gathe rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ mũnene na nĩ Praise God. Pigieni Bwana Yesu makofi.
wakati mwingine najiulizanga, ni kwa nini watu wa Mungu hatashoka siku moja? Umekaa wiki yote, Mungu amekurida, amerida familia yako, lakini ukikuja kwa nyumba ya Mungu anakuangalia na shiro, jamani, huyu ni mtu nimepatia uhai, huyu ni mtu nimepatia amani. Mikono yako hauwezi ukapigia Yesu jamani, mikono yako hauwezi ukainulia Yesu na vile amekufanyia mambo makubwa. Ni watu wangapi wako hospitali siku ya leo? Ni watu wangapi wako ICU? Ni watu wangapi wanauliza Mungu, Mungu nipatie wakati mwingine mmoja tu, just one chance, ni kupuruvia mimi ni nani? Kwa nini
ukubali Mungu akufikisha to that level? Kwa nini usimpatie Mungu sababu ya kumwambia Mungu, nipatie uhaki day by day, moment by moment, kwa sababu nikiingia kwa nyumba yako niko na kiu yako, niko na kiu ya kuinua mikono yangu, niko na kiu ya kufungua mdomo wangu nikwambie kweli Baba umekuwa mwaminifu kwangu. Haleluya. Inua hiyo mikono yako kwa Yesu, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako siku ya leo, jokirago godhaga ya muthenya wa mothe, jokirago kwera we Ngai wa Ngai ciothe, jokirago kwera we mwega, jokirago kwera we Ngai munene, jokirago kwera we nĩ we Ngai oete muoyo muthenya wa mothe. Nĩtũgũcokeria ngatho, nĩtũgũtĩĩa mothe Ngai, nĩtwaiga we Ngai, nĩtwaiga we Ngai munene. Nĩwekete wega Ngai witũ, nĩwekete wega mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩwekete wega ngoro-inĩ citũ. Thank you, Holy God. We worship you, Holy Father. You are worthy. Thank you, loving Father. Turehete ngoro ici citũ Ngai, tũtiũkĩte kũnegena, tũtiũkĩte gũkũria ciũria, no tũkĩte gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ kũmenyerera bamĩrĩ citũ, nĩ gũtũhe muoyo, nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai witũ, nĩ twakwĩra nĩ wega. Thank you Ngai witũ, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũnene. Hallelujah. Thank you Lord. Digatiga kuga ore mwega, digatiga kuga we Ngai, mara mane tekeira baba, digariganero, digatiga kuga ore mwega, digatiga kuga we Ngai, mara mane tekeira baba, tikariganirwo kuga we Ngai, maria mothe ũtwĩkĩire nĩ tũkamakũĩra we mwega, nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene, nĩ ũrathimĩte ngoro citũ, nĩ ũtũhete thayũ mothe, nĩ ũtũhete gĩkeno gĩaku. Tũtigatiga kuga we mwega Ngai, tũtiga kuga we Ngai witũ, tũtigatiga kuga we Ngai witũ, tũtigatiga kuga nĩ ũtũroreire, tũtigatiga kuga we Ngai.
Mwathani turaguthathaia ũmũthĩ. You are worthy of our praise. Hallelujah. Nataka tusimame na miguu yetu. Ikiwa umeketi chini asubuhi ya leo, angĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ na nĩ ũranjigua na ndũrĩ mũrwaru, ndĩrahoya ũrũgame na magũrũ maku, tondũ Ngai witũ arĩ gũkũ, hinya wake ũrĩ gũkũ. Okete nĩgetha tũcerere, okete nĩgetha arie na ngoro citũ. Angĩkorwo nĩ ũranjigua na nĩ ũraigua wĩna hinya wa mwĩrĩ, ndĩragũthaitha ũkĩre na magũrũ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Jesũ witũ arĩ gũkũ. Egũkũ Ngai witũ. Thank you, Lord. Angĩkorwo moko maku ti marwaru, na angĩkorwo no ũhote kuoya moko maku na igũrũ, oya moko maku na igũrũ. Ona angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, no wage ciugo nyingĩ cia kwĩra Ngai, no mwĩre Ngai nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega. Gũtirĩ makania marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tondũ arĩ gũkũ. Nĩokĩte nĩgetha agũcerere, nĩokĩte nĩgetha mũiguithanie. Oya moko maku mwĩre Ngai nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega, nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega. Nĩ marĩa ũnjĩkĩire, nĩ hau ũnginyĩtie, nĩ hinya waku Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa mũthĩ, tũiga wĩ mwega Ngai, wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mũtheru Ngai. Kanĩrĩria Baba, ithuĩ no kũgweta twagwetire atĩ Baba nĩ tũgũka kiumia gũkũgatha, no hĩndĩ ici nĩ tha ciaku Baba. Twakũhoya ũtũhe mũthenya mwega, ũhote gũgũthathagia na gũtungata Baba. Hawa mũthingu nĩ tũgũcokeria ngatho, nĩ gũtũrĩithia ũtũrĩithĩtie. Okuma rĩrĩa twĩrĩga haha Baba ngatho, ũgũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire. Nĩtũkĩte rĩngĩ kuuga rĩngĩ nĩ wega, hawa mũthingu ti ta mũtugo, ĩndĩ nĩ kũmatha ũthiũ waku. Kĩamũkĩre ngumo na ũgooci Baba. Nĩtũĩ Baba, nĩ kũrĩa ingĩ mekwendaga kuona mũthenya ũyũ, no ĩndĩ Baba matinahota kũũkinyanĩria. Angĩ nĩ kũrwara, angĩ nĩ kũremererwo Baba, nowe nĩ ũndũ wa tha ciaku-rĩ, nĩ ũhotire gũtũcokanĩrĩria na watũthaganaga Baba o mũndũ na ihinda rĩake. Tuoka gũkinyithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Baba, tũhote gũkũmenyithia mabataro marĩa mothe twĩ namo Baba, tũhote gũkũhe maũndũ marĩa mothe tũbatarĩte Baba, na nĩtũĩ nĩ ũgũtũigua. Hawa mũthingu amũkĩra ngatho citũ. Nĩ kũrĩ mauma na wendo wa gũũka, no matinahota Baba nĩ ũndũ wa mathĩna ma mwĩrĩ. Kũrĩ marĩ mĩciĩ, ona kũrĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ngoro ciao nĩ nyinamu Baba, ũrotuĩka wa kũmonekanĩra na kũmahe hinya. Wacokeria riri wao Baba, amu nĩ ndungata ciaku ikomete nĩ ũndũ wa mathĩna. No rĩrĩ Baba, ũngĩtuĩka wa kũmonekanĩra
Papa, kumono siro ko shokerera. Awa moziku, eto shoketi ya gado. Yodo amaria mozi otuekeye. Yodo hete kanida wa kumoromu opres material Papa. Kumo hale igoro Papa, ogatu he modereta. Aria mato nitagerera hamona centro ame assembly. Papa. Ohamwa na ituge siakanida Papa, kumaduri kinadi kons Papa. Twakohoya otueka wako manyiterera na komatogoria. Nitoe komandakenagio nirere andu macokanĩrĩire me hamwe magĩũka gũgũthathaiya. Endaga rĩrĩa andũ manyitanĩte makĩhurunjana magĩcokanĩria mĩario ĩtarĩ mĩega, no hĩndĩ ũcio wothe nĩ ũmũkũmithĩtie. Ũgatũcokanĩrĩria nyũmba ĩno yaku tũke tũgũthathaiye na tũmathe rĩĩtwa rĩaku. Awa mũthingu nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ Baba marĩ mbere itũ. Wanaigua Baba atĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mawĩra nĩ maingĩ, no aruti a wĩra nĩ anini. Awa mũthingu wakũhoya tũcokanĩrĩrie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩgetha rĩrĩ Baba wĩra waku kana maũndũ maku mothe matikanatuĩke ma kũhotoma. Wakũhoya tũkwĩnyihĩirie ũtũnyitĩrĩre kanitha ũyũ waku mũrũmu, ũyũ wawamũrire ũtuĩke nyũmba yaku ya gũkaga gũkũgatha Baba. Baba nĩ tũkenaga rĩrĩa twĩ nyũmba ĩno yaku, nĩ tũkaga kũmenyithia mabataro na maũndũ maingĩ Baba, na ndũrĩ wanoga ona rĩ. Ona rĩu no tũgĩũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũgũthathaiya na kũmatha rĩĩtwa rĩaku. Awa mũthingu tũtingĩriganĩrwo nĩ pastor witũ mũhunjia. Nĩ thengio no atũheire. Awa mũthingu mũmenyagĩrĩre oro hamwe na bamĩrĩ yake, mũrĩithagie o harĩa hothe egũthiĩ Baba. Tuĩka mũmũtirĩrĩri waku Baba, eka ũguo kumona ũgocire igũgũcokerera. Nĩ wega nĩ tũhete ikundi mwanya mwanya Baba, ũgatahe ikundi mwanya mwanya kuma ngironi PCEA nginya ituge icio ingĩ Baba. Awa mũthingu ngoma ndakenagio nĩ rĩrĩa andũ manyitana. Ituge ciaku cingĩnyenyeka Baba, kanitha waku nĩ wathingitha. No hĩndĩ wa macio mothe rĩ, nĩ tũkũmithĩtie atĩ ũrĩa mũũru ndangĩtuĩka wa gũtũtonyerera. Nĩ tũkũiga mbere thirikari ĩno itũ Baba. Bũrũri ũyũ watũheire mwega ma, ũgĩtwamũrĩra ũgĩtwĩra ũyũ nĩguo witũ kĩũmbe. No nĩ tũrĩ harĩ ũrĩa twĩharĩirie witũ wa kĩĩranĩro Baba. O ũrĩa twĩraga atĩ tũngĩgagwĩtĩkĩra tume gũkũ tũkwĩtĩkĩtie Baba, nĩ tũgagĩkinyanĩra. Na nĩkĩo tũkire kũmatha kiugo gĩaku kĩu gĩtheru. Nĩ tũĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe maharagĩrĩrio nĩ mũcukani, mothe nĩ ũgũtwehereria. Gĩkĩ nĩ gĩtuge kĩngĩ Baba twĩnakĩo. Ĩno nĩ njama ya PCEA Membley. Ndĩtĩkĩtie gũthura andũ arĩa ĩngĩrĩkia gwĩkĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku. O ũrĩa ugĩte wega atĩ wĩra waku nĩ mũingĩ Baba, tũnyitage twĩ ta athuri, ũgatũnyita ta atumia, ũgatũnyita ta ciana, tũkahota gũtonya nyũmba-inĩ yaku. Nĩkumona ũgocire ũgũcokerera awa mũthingu. Thĩinĩ wa bũrũri Baba nĩ kũgĩa na mathĩna maingĩ. Twĩna ng'aragu Baba, ng'aragu nene. Ng'aragu ĩno Baba we nowe ũmĩũĩ. Ithuĩ no gũka yũkĩte ĩgatũkora, no hĩndĩ Baba we nĩwe wĩ kĩgumo gĩaku. Tũhe mbura ĩrĩa hotaga gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Awa mũthingu nĩ twagĩte mbura thĩinĩ wa kahinda kanene mũno Baba. Baba mbura nĩ tũheaga gĩa kũrĩa nginya mahiũ makona gĩa kũrĩa.
Amuziku shokaniririe twe hinya tuotae kumata ni wega yodo bago tuhe muthenya wa umuthi tuke gukuthathagia na gukwambararia Amuziku twina ciana ciracoka macukuru ona ingĩ nĩ icokete baba tũtingĩriganĩrwo nĩo baba ithuĩ tũmarĩithagia mĩciĩ-inĩ magacoka makaumagara Amuziku angĩ nĩ ageni ona kũrĩa marathiĩ Amuziku tuĩka wa kũmariĩra na kũmamenyerera ithuĩ tũtirĩ na hinya ũngĩ hĩndĩ no twĩtirie mahoya kuma kũrĩ we baba atĩ ithuĩ tũtingĩhota kũmamenyerera kana kũmarũmĩrĩra nginya kũrĩa marĩ no we nĩũkũhota kũmarĩithia na kũmacokanĩrĩria atĩ na kĩrĩa mathiĩ kũmatha thĩinĩ wa mathomo baba magatuĩka a kwĩgwatĩra mehererie ngoma ũcio mũũru monagia thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia na maũndũ macio mangĩ nĩtũmũkũmithĩtie thĩinĩ wa ciana citũ amu nĩahurunjĩte angĩ makaga kĩene andũ mena ũũgĩ magatuĩka gũcoka na thĩ baba nĩ ũndũ wa ngoma ũcio mũũru mĩago ya thĩ ĩno baba nĩmawatuĩkire ndĩthiraga no twĩhoka kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga Amuziku nĩtũiguĩte thĩinĩ wa bũrũri kũrĩ na mathĩna mwanya mwanya tũtiagĩte kũigua maũndũ maratũhĩtũkĩra thĩinĩ wa bũrũri huho icio ciothe baba ona makũmbĩ macio mothe baba ithuĩ tũtiũĩ kĩgumo kĩamo tũtiũĩ kũrĩkĩrĩra kwaguo baba no hĩndĩ we nĩwe ũĩ we nĩwe wonaga kuma ngoro citũ thĩinĩ ũkona nginya harĩa hahindanu mũno baba gĩtuĩka wa gũtũmenyerera na gũtũriĩra mwaka mũthiru baba no twakũhoirie ũhoro wĩgiĩ gĩthurano twĩkũhoya ũhoro wĩgiĩ thayũ baba woi baba mũtheru baba atĩ nĩwatũheire thayũ andũ othe magĩtuĩka a kũmenya wĩ kĩhoti baba atĩ mabũrũri mothe makĩhota kwerekera kuga nĩ Ngai nĩũheanaga thayũ ona rĩu baba tũtiregete gũgũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe mekĩkĩte tigũgũtetia tũgũgũtetia baba ĩndĩ nĩgũkũhoya tũgũkũhoya ũtũiguagĩre tha kũrĩa wona tũkĩhĩtia baba ithuĩ tũtirĩ na hinya ũngĩ tũngĩhota kwĩheana tiga tũkũheire ngoro ici citũ baba ũtuĩke wa gũcihehenja na gũcimenyerera baba Amuziku nĩtũĩ kwĩna andũ marĩ na mathĩna mwanya mwanya ithuĩ baba tũtingĩhota kuona o mũndũ thĩna wake no we baba rĩ we nĩwe ũtũmbĩte na Amuziku watũmbire na mũhano waku baba gĩtũmenyagĩrĩre na ũgatũriĩra tũmenyagĩrĩre na ũgatũhe gĩa kũrĩa ithuĩ no kũgweta tũgwetaga baba nawe ũgatũhingĩria na tondũ nĩwatũheire njĩra njega ya kwaranagĩria nawe gĩtũthikagĩrĩrie baba na nĩtũĩ nĩũtũiguaga atĩ ũrĩa ũroka matu-inĩ baba nĩhotaga kũmenya mabataro ma mũndũ wothe baba nĩtũgĩũkire nyũmba-inĩ ĩno yaku kũmatha ũthiũ waku tũtingĩriganĩrwo nĩ mũhunjia ũrĩa ũrĩ mbere itũ baba Madam Esther nĩwe ũgũtũrĩirie na kiugo kĩrĩa ũmũharĩrĩirie Amuziku ũrotuĩka wa kũmũhe hinya nĩgetha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yake kĩhote gũtũkinyĩra baba na kĩhote gũtũkinyĩra twĩ hamwe baba Amuziku ũrotuĩka wa kũmũriĩra agĩthiĩ ona na agĩcoka baba ũkorwo ũrĩ mbere yake baba mũtheru nĩtũgũkũhoya nĩ ũndũ wa marĩa mothe maharĩrĩirio gũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ atĩ mothe maharĩrĩirio nĩ ũndũ wa ũtugi waku no rĩrĩ baba ngoma ũcio ũkaga agatũgĩa mbere twakũhoya ũmũriĩre twakũhoya ũmũtunye hinya nĩgetha marĩa mothe maharĩrĩirio baba magatuĩka magũgũkinyanĩra baba tũgũkĩhoya na macio ona marĩa manini baba twakorwo tũtekũmaririkana rĩ mothe nĩũramamenya nĩwekire wega nĩ gũtũhe njĩra njega ya kwaranĩria nawe atĩ twainamia maitho maitũ harĩ we rĩ tũgakũhoya mabataro maitũ atĩ twainamia maitho maitũ harĩ we rĩ
ukahota gutuhingiria Baba. Na nokio tukuga twi hamwe Baba. Baba witũ ũrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩũke o ũrĩa wendete we. Wĩkaga o gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ. Othe itwagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware mageri. No gũtũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgooca tene na tene. Mwathani agocwo. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ nĩ gũtũtwara mbere ya Ngai wega. Wow, rĩu ihinda rĩrĩ tũkũigua ikundi itiganĩte cigĩthathaia Ngai na nyĩmbo na tũkwanjĩrĩrio nĩ PCMF. Mũthuri wothe ũkai haha mbere tũgoce Mwathani. Rwĩmbo nĩ rũgwĩkĩrwo harĩa tũraina ũtheri wa karĩma-inĩ. Akarĩma-inĩ wũiyũire gũothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũruru wega na ũtheri ũcio naguo ũmũire ngoro thĩinĩ mũndũ ndathanie ta mĩrũ
Tũmũhũrĩre rũhĩ. Tũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya. Karibuni sana. Kufika Yerusalemu peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida peke yangu sitaweza, kufika Yerusalemu. Nipe nguvu za kushinda, nitashinda. Nitashinda, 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 nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, nitashinda, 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 nitashinda. Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Wengi wanaofikia dunia ina furaha, hatimaye wamefuata mikononi mwa Shetani. Wengi wanaofikiri dunia ina furaha, hatimaye wamefuata mikononi mwa Shetani. Nipe nguvu za kushinda, nitashinda, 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 nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, nitashinda, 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 nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Watu wengi wana Bwana, wameiacha dunia, kifo kimewachukua, rahani mwako milele. Watu wengi wema Bwana, wameiacha dunia, kifo kimewachukua, rahani mwako milele. Nipe nguvu za kushinda, nitashinda, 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 nitashinda.
nitashinda Yesu awe ndani ya roho yangu. Nitashinda, nitashinda, nitashinda Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Nitashinda, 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 nitashinda Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Jesu ni mwathani, ni ahonoketie. Njĩtagwo John Kamau wa Mbũgua, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ privileged gũkorwo twĩna mũheshimiwa Mĩrĩ wa Mbũi hamwe na ithuĩ, na nĩ ndona arĩ wega tũmũhe kamweke nĩgetha tũgeithie. Mheshimiwa, karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na he mũndũ ũratwĩrire ũngĩigua Mwathani agocwo, ona ũtarĩ mũhonoku, atĩ mũndũ oyaga guoko agacokeria Ngai witũ ngatho nĩ kũmũhe moko. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ matakĩrĩ moko. Ona ũngĩoya merĩ ũrera Ngai thengiũ Mwathani wakĩheire moko. Bwana asifiwe. Nĩ thengiũ mũno, nĩ ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno gwĩ chairman wa kanitha ũyũ ũrĩa wahe handũ nĩgetha ndĩmũgeithie. Na nĩ wega njuge atĩ nĩ tũkwarĩtie na mũtungatĩri wanyu rũcinĩ, na akĩnjĩra handũ hangĩ iraririkana kanitha ũcio anjĩrire kũrĩa athire gũthoma, na nĩ ngũkĩmwĩrĩte nĩ ngũka gũkũ na ndĩgĩthome hamwe na inyuĩ. Rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ marakĩũria atĩ ũrĩa nũ oimire kũ. Rĩu niĩ njĩtagwo Mĩrĩ Njoki wa Mbũgua, na ndĩ wa kũrĩa Naikuru, na nĩkuo njikaraga, na nĩ njaragia ũhoro wa kũhonoka, na ndĩkĩrĩ wa Ngirũndi, na ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha. Nĩ mwaigua njũkire mũciĩ. Nĩ rĩu maũndũ macio mothe mekuga ndĩkĩrĩ wa kanitha wa PCEA, na nĩ ngenagĩra Mwathani ũrĩa wanjĩtire o gatene na akĩnjĩra ndĩmumage thutha. Njikarĩte ngĩmũrũmagĩrĩra na njĩra ciothe, ona ndĩreraga andũ mekũrĩa Kĩng'ong'o hĩndĩ ĩmwe, tondũ nĩ thiaga prison, ngamera atĩ ona korwo gũtirĩ igũrũ rĩthiagwo, niĩ no nyende gũikara na Jesu. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho andũ a kanitha ũyũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twathiĩte gũkũ Kamĩtĩ, nĩ ndĩraririkana twathiĩte prison, na mũkĩruta wĩra mwega mũno mũno hĩndĩ mwatwarire matangi merĩ manene mũno ma maĩ na indo nyingĩ mũno mwakuĩte na rori, inyuĩ hamwe na andũ a kanitha a presbytery ĩno ĩkĩrĩ ya gũkũ Rũirũ. Nĩ ũndũ ũcio ndĩkĩrĩ na ngatho icio, na nĩ ngoretwo ngĩgĩthiũrũrũkanga thĩinĩ wa prison tiga no hĩndĩ ya COVID ndambire kũrũgama hanini. Kuma kĩndũ last year nĩ thiĩte prison ta 40, na kũrĩa guothe ndagĩthiĩ ndagĩkora arĩa tũkĩrĩ nao atwakĩonana nao nĩ maheaga ngeithi. Ndũkĩreke ndĩmũrie ciafungwa nĩ muoyaga? Nĩ tondũ no ndĩkĩhetwo ngeithi. Na rĩu ningĩ ndĩkĩrĩ na kũndũ kũingĩ ngoretwo ngĩthiĩ hau na hau nĩ ũndũ wa kũruta atumia aitũ a Women's Guild. Rĩu na nĩ maikarĩte magĩkĩnjĩraga atĩ ũgeithanie ũgeithanie. Rĩu mũthenya wa ira nĩ ndĩrakĩririkana ndĩrakĩrĩ o gũkũ gũgĩtwo Kahawa Farmers, na hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ kũrĩa gwĩtagwo Ridgeways o gũkũ Rũirũ, kũrĩa Rĩmuru na kũngĩ bũrũri ũyũ wothe nĩ ngoretwo ngĩgĩthiĩ na ngaheo ngeithi. Rĩu tondũ mũrakĩnyona na ingĩ cia andũ a Naikuru, ndĩkĩrĩ na ngeithi nyingĩ mũno andũ aya. Mũngĩkĩcioya nĩgetha mũnjaũre ndige gũikara nacio, ithe to wega? Nĩ iria ingĩ nĩ ngeithi ndĩrarutĩte kũrĩa Mũrĩmo, nĩ njĩrĩga kuo ta maita merĩ rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩarĩria atumia aitũ a Women's Guild kũndũ gwĩtwo Seattle na Arizona na Boston na kũu guothe. Rĩu nĩ hetwo ngeithi, na tondũ tũtikĩonanĩte na inyuĩ, ithe ti kaba ndĩmũnengere, na tondũ no ngũcoka kuo ningĩ April, no ũndũ wa wĩra ũcio to ngũgĩkua ingĩ kana nĩ atĩ andũ aya. Rĩu ndĩkiuge atĩrĩrĩ, rĩu kĩona mũndũ agĩthiĩ gwĩcera handũ nĩ akĩraga andũ atĩ mũngĩgakĩigua kaũndũ kũrĩa gwitũ Naikuru, ona inyuĩ mũgĩũke gũtirĩ thirĩ ũtarĩhwo, ona inyuĩ no mũgĩũke mũkĩmenye na niĩ ndĩkiumaga nako, ithe to ũguo? Kiugo kĩmwe nĩgetha ndĩgĩikare thĩ tondũ nderwo ndĩmũgeithie. Nĩ ngwenda kuga atĩ tondũ ndĩrona nĩ athuri na atumia me gũkũ, nĩ ingĩmũhoya mũno mũno
mwikuria micii mungiikara thi muone ni mwahitania muthuri na mutumia tigai gutinda mugithi gwa cibu andu aya ni murathumbura cibu na ni murathumbura dio kana andu aria angi andu maikaraga thi makaria uhoro geka atia no muranjigua andu magaikara thi makaria uhoro gathira nigetha ndeto ici turaigua bururi uyu cia njuragano na andu maracina micii makiuragaga ciana makiuragaga oene na ri igithirathire tondu ni ndeto iria turaigua itiragithi wegoro na hanini na tondu muri a Kristiano mwaikara kuria mucii ni ndoiga na ndacokera ringi mwahitania hanini ikarai thi mukari uhoro gathira niroragia cibo wagwitwo ati iwe ciburi tondu utinda ukireherwo uhoro wothe ri waku twaragira hu ithe ndai na wake riu ni undu ucio mugakiaria na uhoro gagithira o kuria micii-ini na ndikiuge ati na twana twitu twatoiritu andu aya meha atumia tondu ndiramuona tarai ciana icio cia iritu tondu ni turona iritu marahika mundu ena miaka muiritu ena miaka 14 16 15 ona ndiratira ngiuria rume kamuhana atia mundu akoya kairitu ka miaka 15 agakahikia ati ni mutumia kangihitia kage mwana tondu ni kana kararirira hau na mwana araririra hau kiriro kia andu eri ni ukuhota ona mundu to kuguruka ni kurirwo ni andu aigana riu mukireke iritu atu mathome na anake aitu mathome ithe to ugu andu aya na kamutugo kange itaramenya chairman kuri andu aya mararutire ugutonya nyumba ugakora muthuri arugagira haria na mutumia nake ararugira haria uria ni ngima araruga no nake ni mucere araruga na ni nyumba emwe watonya nyumba ndungimeandike ukuhuhitia kuranunga ngima ukanunga mucere ona ukarigwa ati uria ngima yahia hi ni ekuhe uyu ithe ti horu andu aya mugaikara thi mukahoya Ngai mukarugaga hamwe maundu mothe mugekaga hamwe nigetha riri nake Ngai witu aturathime kamutange njira njikare thi tondu ngukiritwo ngeithanie na ni wega muno bwana asifiwe sana ithe to uguo ithe ngeithi mutiakihe haria thutha hena mwanake we haria wa mbugua tarugama mwanake ucio wa mbugua agike uguo newe undehire mwana ucio ni mwana wa mbugua nie ndikiri mutumia wa mbugua ni nena kana gake ke hau ge ukite kairitu kau no gake na ni wega muno bwana asifiwe sana thank you muno chairman wow ni mwaigua wakirugaga kima gaku ukaheo ri ungi ndukamume rekei tu appreciate ikundi icio cia tuhaririria kuigua kwe Ngai thank you riu ni ihinda ria kuhoera ciana na tugutongorio elder ciana ciuke watoto wakuje tuambie Bwana ni asanti wale ambao wameshikwa hata wale wenye wako boarding wote wakuje wote tumepewa na Mungu tumepewa na Mungu na tuwashangilie na tuwashangilie na ciana ni kiheo tuhetwo ni mwathani tuhetwo ni mwathani harakisha aciari kaira tuhoire ciana ni ngwenda kumwira kaundu kamwe hihi no ukorwo hihi no ingiraga ngari ndenda o gukuhingura hakiri wone maundu maria ngoma arabangira ciana wikorwo no ingiraga ngari hihi no yogeragia kwiyuria ngari nyingi ungiingira ukoraga karato ka mwana gacuritio ngari-ini wangapi wanyaonanga kakietu ka mtoto kamehangiwa kwa ngari ukiingia no kirato kia mwana gacuritio ngari-ini ukarigwo kirato kia mwana na ngari kireka atia
Kwa mũndũ onaga kĩratũ kĩa mwana gĩcuĩtio ngari-inĩ thengio kĩratũ kĩu rĩ nĩ gĩkoragwo na meaning yakĩo. Hihi tokorwo mwĩciragia nĩ mũtumia uma na kana kana warĩ na kana watigire ngari-inĩ, no nĩ ngwenda ũmenye ũmũthĩ waingĩra ngari ĩna kĩratũ gĩa kana na gĩcuragio haha mbere, ĩkoragwo ĩkĩsignify nĩ harĩ na mũndũ ũrendia ndawa thĩinĩ wa ngari ĩyo. Hena mũndũ ũrendia ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa ngari ĩrĩkũ ĩyo. Koguo ũngĩingĩra ngari ũkona karatũ ka mwana gacurĩtio, ũkarathĩra ũkauga twaria mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangagwo nĩ tondũ wa ciana citũ gũtirĩ ũgũtoria. We wendagia ndawa kũu ngari-inĩ tondũ rĩu hau nĩho tũkinyĩte. Koguo ngwenda gũkũmwe tondũ no kwa ingĩ matiũĩ na ngari nyingĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ciraruta. Karatũ gakahangwo hau ũkamenya hau ngari-inĩ ĩyo hena drug peddler. Kaũndũ ga kerĩ, ũgĩthiĩ na barabara rĩ, rĩmwe nĩ ũragĩthiĩ ũgakora handũ ikĩngĩ cia thitima hau harĩa waigĩranĩirie, ũkona iratũ icurĩtio. Na ũkageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, ciana ici kaĩ irathakaga iraikia iratũ cirahangi waya-inĩ cia thitima. Hanyu hendo mũrona kĩratũ gĩcurĩtio gĩkĩngĩ nĩ cia thitima kana cia poro-inĩ. Kaĩ mũikaraga kũ? Na nĩguo nyamũ icio cirĩ nyingĩ. Ũngĩthiĩ handũ wone iratũ icurĩtio post-inĩ ya thitima, ti mwana ũraikirie kĩratũ kĩu kĩrahata. Nĩ njĩra ya kuonania nĩ harĩ na mũndũ wendagia ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa itũra rĩrĩkũ? Thĩinĩ wa itũra rĩu. Koguo ndakwĩra wona ndũgakire warie mũgambo tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga. Nataka tuombe. Tuko pamoja? Nataka tuambie Mungu ni asanti, si tumerudi shule. Nataka tufunge macho hĩndĩ ĩrĩa ngũhoya ndambũrũkagia moko makwa. Tunajua ndambũrũkagia moko makwa kama koja ngainamia ũthiũ, alafu nafunga macho, alafu tunaanza kuomba. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wĩ mwega na ũrĩ mwagĩrĩru. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira Ngai. We nĩ ũrarĩ hamwe na ithuĩ tũkiumagana tũkĩhũndũka hamwe na ciana citũ Jehova Ngai. Mũthamaki mũtwamo tũkagũcokeria ngatho gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyereri waku hamwe na ciana citũ. Nĩ wega tondũ wa mahinda marĩa maracokaga cukuru Jehova Ngai nĩ ũrarĩ hamwe nao. Na mũthamaki mũtwamo ũkanda kũmakomiti moko-inĩ maku Jehova, na magĩthiĩ benda gũthoma nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe nao na nĩ ũkũmagitĩra kumana na mĩbango ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrabangwo nĩ mũcukani igũrũ rĩa kũhotomia ciana ici kana rũciũ rwa ciana ici. Ngai tũrenda kwaria atĩ mũbango waku igũrũ rĩa ciana ici nĩguo ũgũtoria. Mĩbango yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo igũrũ rĩa ciana ici Mwathani, gũtirĩ mũbango mũũru ũgũtoria tondũ aya nĩ aku kũna Mwathani. Watũmire Musa aciarwo kũrĩ ihinda rĩarĩ ihinda iritũ mũno na agĩtuĩka mũkũri wa rũrĩrĩ rwao. Aya Mwathani nĩo magakũra generation ciao Ngai. Aya nĩo magacenjia mĩtũrĩre ya aciari ao tondũ kũna nĩ arathime. Tũkwenda kũmarathĩra Mwathani tondũ nĩ gĩtũtwa hinya wa kũratha igũrũ rĩa ciana citũ. Twamarathĩra tondũ rũciũ rwao nĩ rũnene. Kĩrĩa mũthamaki mũtwamo watũmire maciarwo o the purpose ya rĩa watũmire ciana ici Ngai, gũtirĩ mũthamaki mũtwamo mũndũ takahingia wendi waku Ngai. Purpose ya ciana ici ĩrokinyanĩra. Ũrĩa kwenda gũkamatwara ũkamakinyia. Kĩrĩa kwenda magatuĩka twakũhoya magatuĩka Mwathani. Tondũ kũndũ marakũrĩra kũngĩ kwĩna waganu ona kũngĩ gũtirĩ na thayũ mĩciĩ-inĩ, twahoya thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa ciana irakũrĩra. Kũgĩe na thayũ Mwathani. Kũrĩa kwĩna ũkunderu wa indo twahoya mũthamaki mũtwamo heane indo ciana ici cikũre na njĩra ĩrĩa Jehova Ngai we ũngĩenda nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Makimara magĩhũndũka Jehova Ngai magĩthiĩ cukuru Jehova Ngai magitagĩre tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twĩkwenda komiti na aciari ao mũthamaki mũtwamo ũyũ mateithie to be a good role model tondũ rĩa mũthamaki mũtwamo ũyũ ũrĩa Paulo augaga atĩ acũthĩrĩria Timotheo nĩ arona wĩtĩkio wa cũcũ wao na maitũ wao Loisi na Eunice. Aya Mwathani faith ya aciari ao ũromateithia mathiĩ na faith ĩyo nginya rũciaro rwao ona magoka thutha wa aya Mwathani. Twamekĩra ruoro rwaku Mwathani, twamarigicĩria thakame yaku ya mũrũguo Jesu atĩ gũtirĩ ũmwe wa aya ũgakua gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyanĩru Mwathani. They will not die premature death, O God. Nĩ tondũ mũthamaki mũtwamo ũyũ ũkorwo ũrĩ hamwe nao. We commit their teachers, King of Glory,
Even as they prepare to go and teach them this today, may you go with them, King of Glory. Ono marathime, no rathima that mire ciana ciao Ngai, tondu wa wiheani no wirutiri uria umerutagira Jehova Ngai. Nigetha monererie ici njira iria yagireire, ndukanareke ona ciana ciao cikora. Mateithie no meke maundu mega, tondu ni hara itu no atoigwa. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do pray and give thanks. Amen. God bless you. To the class. Wow, ekei tu appreciate ciana citũ igethie guthoma nĩ tũthiĩte wega hau tũkinyĩte nĩ manetha cia Ngai. Rĩu tũgũthikĩrĩria tũkĩmenyithio maũndũ marĩa mekuo. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ wega nĩ kahinda kangĩ twakinya nĩgetha ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa marĩ ho, na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Richard Mburu wa Toro, na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, na kwenda kwambĩrĩria na kũmenya kana nĩ tũrĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ matũcereire. Twendete ageni, angĩkorwo nĩ ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkũhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩkwamũkĩre. Nũrĩ hau wĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ, Ngai arogocwo. Twĩna ageni, Ngai nĩ mwega na aingĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũka kwanyu. Kwaya twagũthaitha mũtũine matũteithie rwĩmbo nĩgetha tũmamũkĩre ageni. Karibuni, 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 ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda, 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 ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Haleluya, amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ twakena nĩ tondũ wa gũthura PCEA Membley Church to be a place of worship. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ tũgũmũthaitha atĩ ngĩkorwo mũrĩikaraga gĩikaro gĩkĩ na mũkorwo hihi mwĩ karibu na haha, mũngĩkorwo mwathura PCEA Membley Church mũtuĩke kanitha wanyu, nĩ tũkene mũno. Na hihi angĩkorwo he andũ megũcoka macoke ciikaro-inĩ ciao, rĩngĩ maikaraga kũraihu, nĩ tũkũmũthaitha mũtware ngeithi citũ kũu mũthomaga, mũmere atĩ nĩ mageithio nĩ andũ a PCEA Membley Church. Na arĩa makĩria gũkũ no tũgũthaitha atĩ korwo nĩ muone nafasi tũcemanie thutha wa gĩthomo harĩa vestry, tũmenyane makĩria. Ngai aromwĩka wega. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ PCMF thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ, na nĩ marutĩte wĩra mwega. Tũmahũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega ũguo. Naguo mũthenya wa Kiumia tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩa Women's Guild. Nĩ mũthenya wao matũtongorie, na nĩ njũĩ nĩ mekũruta wĩra mwega wa gũtũ facilitate thĩinĩ wa service. Atumia othe, mũnini na mũkũrũ othe, gũtukania othe, nĩ mekũririkania atĩ kwĩna seminar thutha wa gĩthomo gĩkĩ kĩa Gĩkũyũ gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ mekwĩririkania atĩ nĩ mekũheo lunch, koguo matigagĩthiĩ. Mekwambĩrĩria seminar yao immediately twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Nĩ ũndũ wa ũguo, district ya Gĩthũngũri East mũkũmenyithia atĩ mũtigũkorwo na mahoya manyu ma ũmũthĩ nĩgetha mũkĩhe your ladies nafasi ya gũka seminar. Na noguo district ya Tumaini na matigũgĩa na fellowship ũmũthĩ nĩ ũndũ wa seminar ya tumia. Kiambu district nĩ mũraririkania atĩ nĩ mũkũgĩa na kamũcemanio harĩa thutha wa gĩthomo na elder wanyu, koguo mũgĩtigwo mũrũgame ndagĩka nini mwaranĩrie hamwe na elder. Kiambu Road na Gĩtothua North nĩo mekũrumĩini thutha wa gĩthomo makĩaria na elder wa district.
Nĩ kũrĩ na PCMF commissioning, nĩ kwenda gũthoma marũa me haha megiĩ ũhoro wa dedication of PCMF members. Maraiga, receive Christian greetings in the name of Jesus Christ. The following PCMF members of PCA Committee Parish will be dedicated on 12th February 2023 at PCA Committee Corner Church, starting at 9 a.m. Aya nĩ members a PCMF arĩa makarutirwo wĩra mweri 12 wa February kũrĩa Committee Corner. Na thĩinĩ wa Membley twĩna andũ makohwo tai, na nĩo Paul Mohĩndĩ, Jediel Marangu, Johnson Gitau, Michael Kimani na Daniel Muiruri Bugwa. Na abaj ni Matthew Ndung'u, Gerard Kihuga, Samuel Murakaru, yes, Wellington Kihato, Solomon Joroge na Alex Thuku Wambui. Na kuokoria Committee Corner, abaj ni Ronald Gitau, James Mwaura na Anthony Mutisia. Na kuokoria Victory Tatu, atai ni Simon Mureithi na James Keiro. Na abaj ni Collins W Wabogo. Mugumo atai ni Gabriel Kamade Ndung'u na Paul Kuhora Wabogo. Na now abaj ni Peterson Gigi Mukami, James Gethae Gabi, Sylvester Migoda, Matthew Maina Kariuki, Benson Washiori Wabogo na Israel Buthia Ndung'u. Na YPCMF ni Alex Manijoguna, Kennedy Karaja Thuia, Stephen Kiarie, Jeff Kanyi na Stansius Kimemia. Na kuokoria Regis atai ni Paul Mugereki Mushero, Jackson Matherikago na Stephen Irungu Mwangi. Na abaj ni Peter Mwangi. Acio nĩo arĩa mekũrutĩrwo magongona thĩinĩ wa itĩna rĩa PCMF, na nĩ makĩmenye wega atĩ ti gũkũ Membley, nĩ kũrĩa Committee Corner Church. Ndĩna marũa mangĩ haha megiĩ call to 21 days of prayers from 15th January to 4th January 2023. Nĩ marũa ma gũtũũria tũhoe na tũgĩe na kahinda ga kwĩhinga kũrĩa na kũnyua na mahoya. Na thĩinĩ wa marũa maya maimĩte kũrĩ presbytery itũ ya Ruiru, kuma kũrĩ ofisi ya presbytery clerk, akaiga the office of the General Assembly is calling on all our members to prayer and fasting as in the attached letter. Kindly ensure that these prayers are done in all our congregations. Na nĩtũgĩte na program ya kũgwitũ Membley, na mũthenya wa mweri 30 na nĩguo rũciũ tũgakorwo na district ya Canaan na flyover mehinge kũrĩa na kũnyua na macoke mahoe, macoke mũcemanie gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 nĩgetha mehingũre tũrĩ hamwe. Naguo mũthenya wa mweri 31 Januari wakorwo kwĩ district ya Kiambu Road na Gĩtothua North, nĩ magakorwo na Elder Esther, Canaan na flyover magakorwo na Elder John Bogwa. Naguo mweri 31 Kiambu Road na Gĩtothua North magakorwo na Elder Esther. Mweri ĩmwe wa February nĩ gĩkundi kĩa evangelism, na magakorwo na officials ao na patron. Mũthenya wa mweri 2 wakorwo na district ya Tumaini na Galili, na magakorwo na Elder Toro na Elder Jane. Mweri 3 ni district ya Spring Valley stroke Jerusalem hamwe na Gĩthũngũri West,
na magakorwo na Elder Joyce. Mweri 4 ni Youth Fellowship na magakorwo na Youth Coordinator na Patron. Naguo mweri 5 ni Macedonia na Githunguri East na magakorwo na Elder Muigai na Elder Kabiro. Mweri 6 ni district ya Juda na Gitothua South na magakorwo na Elder Elena, Elder Waweru na Elder Clement. Magakorwo hamwe ni Juda, Gitothua South na Bethlehem. Naguo mweri 7 ni Church School hamwe na Boys and Girls Brigade na magakorwo hamwe na coordinators hamwe na officials and their patron. Ucio niguo mubango uria twinaguo wa mahoya maya ma 21 days of prayer and fasting. Muria ati muhinge kuria na kunywa na muhoe tucoke tuhingurire guku kanitha-ini na kungikorwo hihi wina nafasi na ti district yaku ekuo utiri ndungi ukugiririirie ukihoya na guka gucemania guka kuhingura hamwe na ari angi no nakorwo wahota kukihoya mithenya yothe 21 days oro wa kugitirwo ni mwathani na ukabira. Tuhoere economy ya Kenya, tuhoere thirikari, tuhoere mihaka ya bururi uyu, tuhoere githomo kia bururi uyu. Mwathani tucoke tuhoere mwathani agire ngoro cia andu aingi kuri we na uguorio na ningi akimuteithie ukihoya tukihoya twi hamwe. Niri na undu mekwenda kukihingirio mena bata makioya ne elder wao na magicoke magiuke muthenya ucio wa mweri 12 ni tondu niguo kiama gigatungana ikihote gwithikiriria mabata mau mothe na gikiheane direction kuri mo mothe. Ni tuli na family ya Ruben Muthoni aratucokeria ngatho akaiga we na family yao ni maracokeria PCEA Membley Church o hamwe na district ya Gitothua South ni tondu waria muramutiriire iria maratigitwo ni guka wao. Ngaiga Ngai aro murathima na mwike wega ni tondu wa kumanyitirira ihinda riu irari iritu muno miturire-ini yao. Wa mwisho uria ngwenda kurikia naguo wigie ithurano cia groups. Ni ngwenda kumenyithia ati na hihi angi ni makioi ati parish ya committee turorete kumiatura nigetha tugie na parish itu as a single congregation itagwo PCEA Membley Parish. Na ni undu woguo tugucoka tugie na ithurano nigetha tukigie na atongoria a thiini wa parish njeru na ithurano ici tugwikira thiini wa district citu. Kwoguo district ni kugia na representative nigetha makiform committee ria gutongoria guthii na mbere ria tugutwika parish on our own. Elder district ni meguka gutariria uria tuguthii na mbere na guthurana na kwoguo ithoya ritu ni ati mungihoera exercise yo ya guthurana na ningi mwiharirie meciria-ini na mwirutire muno nigetha tutungatire Ngai. Kwoguo uhoro ucio ni uguka thiini wa kuria district-ini na Ngai aromuhe favor mukineana kuruta wira wa Ngai. Mau nimo maundu maria nguona ndi namo na hihi kungikoka ndagitiga ni kumenyithia na ihoya riakwa ni Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Sorry. Heka ratari dane haha. He member wetagwo Kariuki Show ona kenia gwikirwo badge. Sorry ndero ni nguriganirwo ni ritwa riri. Kariuki Show ona yo kiharirie withiini wa group iria igekirwo badge. Ngai witu aramurathima na mwike wega. Amen. To appreciate our registrar. Thengio ni hau twakinya riu ihinda riri ni riria rikenagia ngoro yakwa
nĩ ihinda rĩa kũheana indo iria tũrehete nyũmba ya Ngai, na tũgũtongorio nĩ Elder Kimani. Karibu. Mwathani arogocwo. Rĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũheana indo citũ, na tũgũthiĩ na njĩra ĩno. Andũ moe bahasha hau rungu rwa gĩtĩ, wandĩke rĩtwa rĩaku, wandĩke district yaku, tondũ tũgũkorwo na ciondo ithatũ. Ndũkũhothera atĩ o district-inĩ, tũgũkorwo na ciondo ithatũ. Ũguo ndikoni atatũ nĩ megũkorwo meharĩirie, ũmwe haha, ũrĩa ũngĩ haha, na ũrĩa ũngĩ harĩa, nĩguo tũgũcoka ngwĩciria kũhotha nĩgetha tũhũthie ũhoro wa ciondo nyingĩ, na nĩgetha tũthiĩ tũkĩhũthagia wĩra. Nĩngũria andũ arothe mena gĩcunjĩ gĩa 10 Thanksgiving, moke haha mbere. Wale wanafungura 10 Thanksgiving, wanaweza kuja hapa mbele ili tuombe tukiwa pamoja. Nao dikoni nimeukiharagĩrĩria nĩgetha twakinya kĩhinda kĩu nakĩo atatũ, ũguo nĩguo tũgũthiĩ, na Ngai no egũtũrathima. Ũngĩandĩka bahasha, wandĩke district yaku, nĩguo na waikia bahasha harĩa kĩondo-inĩ nĩĩrakĩmenyeka nĩ yaku. Rĩu tũngĩtĩkĩra tũrũgame ithuothe, rĩu nĩgetha tũkĩhoe Ngai, tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Tuombe. Nĩ tũkwenda gũkũgatha na tũgagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa wega na wendo mũingĩ ũrĩa twendete naguo, kuma rĩrĩa twarahũkire warehane na ithuĩ njĩra-inĩ, na watũringĩrĩria mũno tũke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩ ũndũ thikũ ithathatũ nĩ ithirĩte, ĩno nayo ya mũgwanja tũgoka kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia, na nĩgetha tũkũhoe nĩ ũndũ wa thikũ iria twerekeire rĩu kwambĩrĩria rũciũ, ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũmenyerere, tũgitĩre na tuonekanĩre, na makĩria maũndũ mothe ũrathime mawĩra maitũ kũrĩa Ithe witũ wa igũrũ tuonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũrathime umithio wa wĩra moko maitũ, na makĩria ndungata ici irũgamĩte haha ciamũrĩte iheo ciao, indo imwe cia irio mahete Mwathani, nĩgetha marehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku ta ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩwe wathanire Mwathani ũkiuga tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria tũhete tũgakũrehere thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Aya marehete Mwathani twamaneana moko-inĩ maku na twamarathimithia, ũmonekanĩre ũmakinyirie wega waku Mwathani, kũrĩa monaga na mamathaga Mwathani moimagara matikanacoke moko matheri. Umaramĩrie mĩhaka na ũrathime umithio wa wĩra moko mao, biacara ciao, mawĩra mao kũrĩa mandĩkĩtwo. Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro wĩtĩkĩre kũmarathima, no makũmĩre memenyi Mwathani iria irĩaga indo, itũmaga indo Mwathani ithũkange, angĩ magatwara mathibitarĩ, angĩ magatwara kũrĩa itagĩrĩire. Rĩu aya marehete nyũmba-inĩ yaku Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima. Na ithuĩ Ngai witũ wa igũrũ tũkĩte, nĩ kũrĩ iheo ingĩ Mwathani tũheanaga ta horo wa mĩhothi ya ndũire, ona Mwathani tũkũrathima othe Ngai witũ wa igũrũ arĩa mokĩte. Ũrathime umithio wa wĩra moko mao, ũrathime maũndũ mao, ũrathime biacara ciao Mwathani, kũrĩa guothe monaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe woigire tũtikanoke nyũmba ya Ngai moko matheri. Rĩu arĩa mekũrũgama na kũruta iheo ciao wĩtĩkĩre kũmarathima. Arĩa Ithe witũ wa igũrũ mangĩkorwo matarĩ nĩ ũndũ wa kwaga, wĩtĩkĩre kũmahe no marathime, nĩgetha Ngai witũ wa igũrũ makona gĩa gũkũrutĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ithuothe tũrathime na mĩciĩ itũ, bamĩrĩ itũ na maũndũ maitũ mothe, na tũgĩka ũguo Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria kĩega nginya mũthia. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tũike iheo citũ harĩa. Rĩu ona arĩa rĩu nao mekũkikio bahasha harĩa na nĩ makĩrutire na horo wa thimũ, ona no tũkwenda kũmarathimithia, Ngai amarathime. Andũ aingĩ nĩ marutaga na thimũ, rĩu na pay bill ĩkĩrĩ harĩa, ona Ngai no ekũmarathima.
riu reke itwe kiondo kimwe ha kira kingi ha na kira kingi ha nigetha wira ucio nigetha ukirutike na ihenya nigetha tukihote kurikiriria. No turehere wiheo citu please. No ikioro kiondo giothe to ni ukiandikite bahasha na niguo kwagiria ni wega uguo. Karethi twacokia ngatho nundu wa kivindi kiu mwathani atutwarithia. Bwana wabariki sana. Mwathani arogocwo. Ni kwenda tukurugama ndagika imwe ni tondu waritwa riariganira rioka riicerere hanini kidogo ria Harun Maina Kimani onake ni agekirwo badge, koguo ni ngumuhoya onake akiharirie ni tondu wa mweri 12 muthenya ucio gwekeranwo badge. Please Harun Maina Kimani uri nawe listini wiharirie ni undu wa wira ucio. Ni tuli na my brother haha na ni agutugweta kaundu kanini kegie githomo na ni ngumuhe ndagika igiri tu nigetha ahike mahinda. Please uka ndagika igiri tu tafadhali. Thank you mwathani agocwo. Muriega kanitha tageithio ucio ungi mwira ni ageithio ni Councillor Stephen Irungu. No korwo atari mukenu murie niki gitumite gikorwo atari mukenu. Ni mukenu wothe? Okay, ni njitagwo Irungu kuma Kahawa Farmers. Ti muthenya wa mbere gukorwo ndi guku, ngoretwo muno ngika uthuthuria wigie ciana citu, oro wigie mathomo na ningenaga muno guka guku tukaragia na aciari horo wa ciana citu. Kuingira haria nuwona ndina deski hau aciari ingi ni magera hau twarangi horo wa ciana, oro wigie maundu megie discipline ya ciana. He maundu maingi muno turarora turi arimu na counselors tondu he maundu maingi muno marathie na mbere thiini wa society na he na andu angi mareita LGBT na ni maingirite high school citu. Wathi guokona ciana thiko ici ni ciragia na mitugo miuru, maundu megie sexual kuonana kimwiri gwa ciana, uhoro wigie ciana gukorwo ni iranyua bangi, kunyua dawa ingi iretwo opium. Koguo ni wega muno turi aciari tuhote guteithĩrĩria ciana citu na mutige gutigira arimu tondu thukuru iria twina cio thikũ ici ciana ni nyingi muno kirathi. Nyingirite kirathi ngoragwa ciana ta 60 ci kirathi kimwe. Koguo ndingihota ni kurora character ya ciana na hote kumathomithia. Ko niki urona tukiaria uhoro wa parental engagement, aciari mateithĩrĩrie ciana ciao macimenye wega, mamenye ũrĩa megũtwarana nacio, macikorwo maroro modelo njega na society yothe. Onokorwo mwana waku ringi ni arikitie thukuru kana ringi onawe nduri urambiriria kurera, ciana ciothe ni titu tondu mwana ikara wega agateithia bururi na ateithie thĩ yothe. Koguo reke ona okorwo gucoka ta hĩndĩ ĩrĩa ya tene ati ungiakorire kana gagika uru ugakoria
reke tukinye hau tondu maundu maria mekuo thikũ ici ciana nyingĩ mũno nĩ irora nĩ tũkoretwo tũgĩka mũno counseling ya ciana iranyua ndawa ukona mwana nĩ athire university kana college athiĩ kuo akĩingĩrana na ciana ingĩ njũru akĩambĩrĩria kũnyua ndawa nĩ twagĩrĩirwo kũmateithia. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩandĩka mabuku amwe aitũ nĩ mamoĩ nĩ ngoretwo ngĩandĩka mabuku megiĩ gũteithĩrĩria ciana ũhoro wa mathomo ũhoro wa character kũbanga mĩbango ya mũtũrĩre wao maũndũ megiĩ counseling maũndũ megiĩ mothe kinya ũrĩa mekũhota gũikarania na ndĩ harĩa nja nĩ tũkwaranĩria ũngĩenda ibuku no ũke ũgũre ũteithĩrĩrie mwana waku ũngĩenda rĩaku rĩa kũmenya ũrĩa ũgũteithĩrĩria mwana waku nĩ ũkũrĩona hau. Mwathani arogocwo nĩ ndakena mũno Ngai amũrathime. Thank you. Twĩtĩkĩre kwaranĩria na ciana citũ. Rĩu ihinda rĩrĩ tũkũhorera ũguo tũtege matũ tũigue mathoma ũmũthĩ. Na ithoma rĩa mbere rĩ kuma Aroma 4 kamũhari ga 18 nginya ka 25 na tũgũthomerwo nĩ brother Paul Kamau. Karibu. Mwathani agocwo kanitha. Jesu agocwo. Toguo mwaigua marĩtwa makwa nĩ Paul Kamau. Nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Nĩ tondũ nĩ tha anjiguĩrĩire. Ona mũthenya wa ũmũthĩ akanginyĩra tha icio ciake akandua matigari make. Rekei tũthome. Twathoma ibuku rĩa Aroma kuma mũhari wa 18 nginya wa 25. Na tũgũthoma. Nake Ibrahimu ona kũngĩtuĩka ũndũ ũcio erĩirwo ndũngĩrĩgĩrĩrĩka-rĩ nĩ awĩtĩkirie agĩtũũra erĩgĩrĩire atĩ nĩ agatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ kũringana ona ũhoro ũrĩa aheirwo akĩrwo ũũ ũguo noguo a mbeũ yaku makaigana. Na rĩrĩa eciririe ũhoro wa mwĩrĩ wake akĩmenya atĩ no ta ũrĩ mũkuũ nĩ ũndũ mĩaka ĩrĩa aikarĩte yarĩ ta mĩaka 100. Ningĩ eciria ũrĩa nda ya Sara yathirĩte hinya wa gũciara-rĩ ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio, no rĩrĩ aroragia maitho ona harĩ wĩranĩro ũcio wa Ngai na ndathanganie nĩ kwaga wĩtĩkio, agĩkĩgĩa na hinya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na akagoca Ngai, akĩmenya o mũno atĩ ũguo amwĩrĩire ona kũũhingia ndarĩ hĩndĩ atangĩhota kũũhingia. Naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Na rĩrĩ ũhoro ũcio atĩ ũguo ekire ũgĩtũma atuo mũthingu-rĩ ndwandĩkirwo na ũndũ wake wiki, no nĩ wandĩkirwo nĩ ũndũ witũ ona ithuĩ amu tũrĩtuagwo athingu ona ithuĩ arĩa tũrĩkoragwo twĩhokete ũcio wariũkirie Jesu mwathani witũ oime kũrĩ arĩa akuũ, owe waneanirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ na akĩriũkio nĩgetha tũtuo athingu na Mwathani arathime ciugo ciake. Engio ithoma rĩu rĩngĩ tũgũthomerwo Ahibirania kĩongo gĩa 11 kuma kamũhari ka 8 nginya ga 12 nĩ brother Paul Bogo. Tauguo mwerũ ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 11 kwambĩrĩria kamũhari ka 8 nginya ga 12. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Robert Wambũgũ. Namba cia gũtara harĩa kĩanda nĩ 1300
ma mĩrongo ĩtandatũ na kenda. Angĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa erirwo agĩĩtĩka, tũcokere rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa etirwo agĩĩtĩka akiuma kwao athiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha wa gũtuĩke igai rĩake. Agĩkiuma kũu atoĩ kũrĩa egũthiĩ. Kenda. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni ta arĩ mũthamĩri kuo, agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na Jakubu, o arĩa marĩ a kũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro oro kĩu. 10. Tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrũmu, o rĩo mwaki warĩo nĩ mũthondeki nĩ Ngai. 11. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia onake Sara akĩheo hinya wa kwĩgwatĩra ihu rĩrĩa hĩndĩ yake ya gũciara yathirĩte, na nĩ gũkorwo nĩ atuĩte atĩ ũrĩa wamwĩrĩire ũguo nĩ wa kwĩhokwo. 12 nĩyo ya kũrĩkia. Tondũ wa ũguo gũgĩciarwo nĩ mũndũ ũmwe, nake no ta arĩ mũndũ mũkuũ. Andũ maingĩhĩte o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga wa ũrĩa ũtangĩtarĩka wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Mwathani arathime ithoma rĩake rĩa mbuku yake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre na rĩgocagwo. Amen. Aitũma appreciate nĩ mathoma wega. Rĩu ngũhoya tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 42 kĩbungo kĩa mbere na chorus nĩgwetha tũharĩrĩrie mũhunjia. Tũtongorio. Mwathani we ũhonokanagia, mwaki waku tũrehere, tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku, mwaki waku tũrehere, tũhote kuona kũu igũrũ, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru, tũigĩre hinya ngoro-inĩ citũ, mwaki waku tũrehere. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũthingu, ũguo nĩguo twagũthaitha atĩ ũtũikũrũkĩrie mwaki waku, nĩguo tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani gĩtwarĩrie kũringana na ũrĩa ũkwenda. Niĩ Mwathani nĩ ndahoya kũnyiha, ndĩrwagwo Ngai nowe ũtũraga muoyo ũrombarara. Andũ aya Mwathani, maũndũ marĩa makuanĩtie marwaga Jehova maronyiha, nowe ũtuĩke wa kwambarara. Na rĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩgocwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya. Mnaweza keti. Njuge hamarĩtwa njĩtagwo Esther wa Kĩbue, na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete. Nĩ ndĩrakenera Jesu nĩ tondũ wa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, ona kũnguĩra nĩguo ngagaya muoyo ũcio. Koguo ngamũgatha na ngamwambararia. Ngwenda tũthiĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Ngwenda tũthiĩ direct kiugo-inĩ gitũ kĩa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ Gĩkũyũ ti kĩhũthũ, no nĩ ngũgeria ũrĩa wothe ngũhota, na no ngũtukania na Gĩthũngũ na Gĩthweri, koguo mwĩtĩkĩre tu tũtwarane hamwe. Itanathiĩ mũno njuge ndĩ nyina wa tũirĩtu twĩrĩ, ndiendaga kũriganĩrwo nĩ ũguo tondũ kwĩnao marahoya na matirĩ, no Ngai no okaga. Ndĩna joy na ndĩna peace, na koguo ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mathoma maitũ nĩ twathomerwo wega kuma Aroma 4:18 nginya 25, na rĩu rĩngĩ Ahibirania 11:8 nginya 12.
na ndenda twicirie uhoro wa witikio. Na rũcinĩ nĩngũrĩtie arĩa maima kuo ũhoro wa theme yanyu ĩrĩa ĩrauma Deuteronomy 31 verse 8. Na theme ĩyo-rĩ, Ngai araiga atĩ nĩegũthiĩ mbere yanyu. Tondũ ũngĩthoma rũgano rũu ruothe nĩ ũkuona ciana cia Isiraeli ciarĩ hakuhĩ kwĩgwatĩra bũrũri wa Kanani. Na koguo gũtirĩ hingo mangĩagwatĩire bũrũri wa Kanani korwo matiarĩ na wĩtĩkio. Wa mbere mambe metĩkie Ngai ũrĩa wamatongoragia, na nĩkĩo meraga nĩngũthiĩ, I will go before you, nĩngũthiĩ mbere yanyu, niĩ nĩ niĩ ngũmũtongoria. Na koguo na ithuĩ mũtũrĩre ũrĩa tũratũra-rĩ, and especially ithuĩ arĩa tũrauga tũrĩ ahonoku-rĩ, tũtingĩhota gũkona muoyo ũcio wa tene na tene tũtarĩ na wĩtĩkio. Tondũ kũringana na our call to worship, tũthomeirwo Hebrews kana Ahibirania 11 mũhari wa mbere. Na ĩratarĩria wega, it defines so well wĩtĩkio nĩ kuga atĩa. Na wĩtĩkio-rĩ nĩ kwĩrĩgĩrĩra maũndũ tũtoĩ. Bwana asifiwe. Koguo ciana cia Isiraeli-rĩ merĩgagĩrĩra kwĩgwatĩra bũrũri wa Kanani, no ũngĩamoririe bũrũri wa Kanani ũhana atĩa? Probably. No kũigua maiguaga makĩrwo nĩ bũrũri wa iria na kĩ? No ũngĩamoririe ũkĩ ũcio ũhana atĩa? Matingĩakwĩrire. Ũngĩamoririe nĩ iria rĩa kĩ, rĩngĩ matingĩakwĩrire kana nĩ rĩa ng'ombe, kana nĩ rĩa mbũri, kana nĩ rĩa ngamĩra. No moĩ nĩ marathiĩ kwĩgwatĩra bũrũri wa iria na kĩ? Tondũ nĩ metĩkĩtie na nĩ metĩkirie Ngai, eventually they were able to inherit the land. Na nĩkĩo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa wĩtĩkio. Na sub-theme yakwa ngamĩta Eterera rĩngĩ hanini. Keep your faith a little bit longer. Iga kawĩtĩkio kau gaku o rĩngĩ hanini. No woneka ũkinyĩte mũico, no iga kawĩtĩkio kau o rĩngĩ kĩ? Keep the faith a little bit longer. Nĩ tondũ onokorwo ũrona ka Ngai acereirwo-rĩ, ndacereirwo. Ciana cia Isiraeli, they went through the wilderness for how many years? For 40 years. But eventually, they saw the land. So it is never too late. Ngai ndacereirwo. Na mahinda ma Ngai nĩ gũkinya. We nĩ worahĩkĩka. Ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra no arĩhingia. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma tũige wĩtĩkio-rĩ, ũngĩthoma Aroma 4 mũhari wa 20 na Gĩkũyũ nĩkĩ? 20. Tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo mũico wa ũhoro Ngai no arĩka atĩa? No arĩambarario. Eventually God will be glorified. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩgũtũma tũige wĩtĩkio. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa mangĩtũma tũige wĩtĩkio witũ. No ũndũ ũrĩa mũnene ngwenda mũmenye ũmũthĩ, tũkũiga wĩtĩkio witũ nĩ tondũ mũico wa ũhoro Ngai no arĩka atĩa? No arĩambarara. Nayo Aroma 4 mũhari wa 22 na mũhari wa nginya 23 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tũige wĩtĩkio tondũ mũico wa ũhoro no tũrĩtwo athingu. Bwana asifiwe. We iga wĩtĩkio waku, gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera, no iga wĩtĩkio waku nĩ tondũ wakinyanĩra ũrĩtwo kĩ? Ũrĩtwo mũthingu. Nĩ tũthiaga cukuru na nĩ tũheagwo certificate, either ũheo certificate, either ũheo diploma, either ũheo degree ama ũheo masters. No rita rĩrĩ, you may not receive all that. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũkristiano ta gwĩtwo mũthingu. Remember, God said, I have not seen a man after my own heart. Like who? Ta Daudi. Nĩkĩ tondũ ona Daudi nginya rĩrĩa wĩtĩkio wake watuĩkire compromise. Na nĩtũkuona maũndũ macio mothe. He still kept the faith. Ona rĩrĩa mũriũ amũingatire kuma ũthamaki-inĩ. Nĩ imagine ũkĩrutwo ũthamaki-inĩ nĩ mũriũ. Nĩ mũrũguo. Ta imagine ũmũthĩ ũrutwo akĩhagũrwo nĩ mwana wake. Is it a simple thing? But Daudi akĩiga wĩtĩkio wake. Atĩ ona rĩrĩa njĩra akĩũra, no waugaga, niĩ ũteithio wakwa kuma kĩ? Ũteithio wakwa kuma irĩma-inĩ. Ndũkuma irĩma-inĩ, ũteithio wakwa kuma kũrĩ ũ? Kũrĩ Ngai. Koguo-rĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno ũrĩa ũgũtũma tũige wĩtĩkio nĩ tondũ mũico wa ũhoro, ta Daudi ũrĩa Ngai augire we mwenyewe na kanua gake, I've seen a man after my own heart. We shall be credited righteous. Mwathani agocwo. Na rĩu ta Abrahamu, na nĩtwathomerwo rũgano rwa Abraham. And the story of Abraham is well laid out. Rũgano rwa Abraham na Sarah, ũngĩthoma ibuku rĩa Genesis, you will see.
na gutire nie andu angi thiini wa Biblia nyonete maigire witikio ta uria Sarah na Abraham maigire witikio wao. Na aya, these are the two characters aria gwenda turore maigire witikio, na nikio gigutuma ithuĩ tuige witikio witu o ringi hanini ni tondu Ngai no aroka. Na number 1, tukuiga witikio witu na gwitikira guthie, keeping the faith a little bit longer by obeying to live. Ithoma riria twathomerwo ria Hebrews, korwo ni wafuata wega ni wona ati Ibrahimu ni kwirwo erirwo uma uthie bururi mugeni, si ndio? Bwana asifiwe. You look so dull, sijui ni kwa nini ninja. Munasikia njaa? Do not okay beto request share to beto thitu ria raji tucoke tuke. I have no problem. Muthe ni kiumia ndireciria kwi mundu rathi kuruta wira ungi. Kana ni kuri. Kwa hivyo changamkeni, we rejoice, we in the house of the mugu kwa gukena mwego kumuthi mugakene kukungi. Bwana asifiwe. Koguo ri no nginya twitikire gwathika tuthie. Abraham obeyed to live. Akirwo ni Ngai atiriri, we na indo ciaku ukira uthie. Abraham ndoi ni kwathiaga, Ibrahimu ndoi ni kwathiaga, no agiathika riria Ngai amwirire uma uthie. No ririkane hingo yo akiuma athie ri are nau, are na Loti are wake, Loti are wake. Of course Hagar was there, Hagar are wake. Koguo Ibrahimu na indo ciake ciothe agicikururia. Ni imagine ugikururia indo ciaku na nduri mwana. Bwana asifiwe. Ta imagine ugikururia andu nginya matari anyu na we nduri na mwana waku ungita waku. No ni tondu wa witikio uria Ibrahimu ari naguo ndakararirie Ngai, no mirigohire akiumagara. Rucine ne ngwiraga aria maima guku atiriri, riu inyue ni muratuo parish imwe na ndikwenda kuriganirwo ni kuga uguo, because this is very important. A single church oguo murika nga na ni undu mwega. Let me tell you, we have experienced it. It is good. The church will grow. No gatagate kanyu kuri andu mekwamurwo matari matungata ringi thiini wa kanitha. Ithe ndoigua session clerk akiuga, registrar akiuga atiriri ati muguthurwo kuma ki. So what happens? Thiini wa district ni mukuruta rep wa evangelism, ndigiriganirwo ni evangelism tondu wayo. Ni mukuruta women's guild, representative wa women's guild, ni mukuruta wa church school, ni mukuruta. Koguo gatagate gaitu kuri andu meguthurwo matari meka atia. No riu kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni ona ndirakioya ati guka kuga uguo ihinda tariri. Hey, Ngai nake ndakire itheru. He's not a respecter of any man. Koguo ndoka kumwira atiriri no nginya gwathika ukire ona murege kwaria. No nginya gwathika ukire wike atia uthie. Na nie ndioi niki Membley mutaretikira kwaria. Bwana asifiwe. Tori Ibrahimu athikire agithie, ona inyu no ona ithu no nginya tugwathika twike atia tuthie. Musa riria Ngai amwetire anjiri itumi, tondu Musa akorirwo ni Ngai kihinga-ini, akiona kihinga kiraka na mwaki. Out of curiosity agithie gucuthiriria, akirwo ni ndiragutuma gwi ciana cia Isira ukamakuri kombo-ini. Musa agikianjia ni tuwi rugano, riu nie uranduma na ni na gutondoira. I am a stammerer. Riu watuma mundu uratondoira atia. In fact, it's good I have remembered this. Ngai amuririe niki wenyitire naki. So sometimes you will not need to talk. Mahinda mangi ona ndukubatara kwaria ona we stammerer. Hey, tunaelewana? You know God can work with even people who cannot talk. Ni ndiwe kana ni moyo guo. Ngai gutire kindu atangihuthira. Hey, tondu niwe mumbi wake wa indo ciothe. Koguo ri Moses riria anjirie kwira Ngai nie ndiui ndingihota kwaria anga Farao anga andu. Ngai akimwira atiriri, thio mere atiriri, I am has sent you. Ati wathi gwe Farao ndugatinde ng'ano nyingi, ni ndiramenya ni utondoira. It is not news to God. No, Moses ahanaga tarenda ku shock Ngai.
Runa ithuĩ rĩngĩ nĩ twendaga kũhana ka tũrenda gũcoka Ngai. God cannot be shocked by your petty excuses. He knows that you're a stammerer. Nioe maũndũ marĩa you know what you struggle with. He knows your weaknesses. Ũrabatara gũthiĩ kũmera atĩrĩrĩ, I am. Rĩu kuga ũguo na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa, Elda? Mũtikĩaria na hinya. Nĩ niĩ ngũtũme. Ona nderagwo atĩ thiĩ ũgatarĩrie ũrĩa njĩtagwo. Niĩ ndiũĩ kana kĩu nĩ mũrataũkwo. Ngai nderire Musa thiĩ ũkamatarĩrie ũrĩa njĩtagwo. Amwĩrire go tell him I am. Have sent you. Rĩu nawe tondũ nĩ ũgũkana you shall be picked. Gũkũ mani ndĩrona andũ aingĩ matarĩ matungata makĩambia gũtungata gũkũ. No gũtungata, you know you will serve because I am have sent you. Bwana asifiwe. Membley, God is doing a new thing. Na kaide mwere akristiano no nginya tũgwĩtĩkĩra kwarahũka. Tondũ hakinyĩte handũ tũkahana ta andũ mataremenya. Kũrathiĩ kũ? Anga nĩ na gũkũ. Nĩ nakũ? Nĩ na gũkũ. Nĩ na gũkũ. Akristiano no nginya twĩtĩkĩre kwarahũka. And we must defend our faith. By the way, I will not fear to say I am born again in the midst of anyone. Tondũ rĩu twaga kwaria mahinda marĩa tũraikara, ithe nĩ gũtũmeria. Mwana asifiwe. Akristiano twaga kwĩhanda wega. Twaga kwĩgwatĩra kĩa hinya. Ithe nĩ gũtũmeria. Koguo we must obey to live. Mahinda nĩ mathiru marĩa wamũragwo gũtuĩka chairlady wa guild ũkambi kuga na niĩ itangĩkĩhota. Kamũtangĩnjĩra njũke ndungate gũkũ ndĩ chair. Na niĩ ndikwenda rĩtwa niĩ ona mũtikanjĩtage chair. I hunger to serve the Lord. Do you hunger to serve the Lord? Nĩ tondũ angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ akũheaga, angĩkorwo nĩ tũrauga nĩ tũtaũkĩtwo Ngai witũ nũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma basi twĩtigĩre kũmũtungatĩra? Bwana asifiwe. Recently gwitũ nĩ tũracagũrĩirwo elders, but you hear some of these things. Okaigua mũndũ nĩ athire agĩkorwo akĩũrio nĩ ũkwenda atĩca. Rĩu warega gũtungata Ngai ũtungate ũngĩ. Ndũĩ warega gũtungata Ngai no ũgĩtungatire thĩ. Nĩguo kana tiguo? Warega gũtungata Ngai no warega gũtungata Ngai no ũtungatire ona mwarega kwaria no ũtungatire thĩ. You either choose God, but you can never be hot and at the same time you're cold. You have to choose one. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Koguo we must obey to live. Number 2, no nginya tũkũiga wĩtĩkio witũ rĩngĩ hanini, even though it may seem compromised. Magĩkũyũ nĩ kĩritũ. Onokorwo rĩngĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũkũhana ta ũrathingithio, no nginya tũkũĩ. Sara ekire ũguo when wĩtĩkio wake wathingitha akĩmenya ndũgũthingitha wika, agĩkora Ibrahim akĩmwĩra rĩu rĩ ũyũ Ngai agĩikarire, oya ndungata itũ Hagai gĩa mwana na. So mahinda mangĩ wĩtĩkio waku nĩ ũgũikara ta ũrathingithio. Ibrahim we no agĩtĩkĩrire, no ndikĩũĩ kana etĩkĩrire shingo upande. I don't know. But sometimes your faith will seem to be compromised. Igaka wĩtĩkio kau gaku rĩngĩ hanini. Bwana asifiwe. Na wĩtĩkio waku mahinda mangĩ ũgũthingithio nginya nĩ andũ arĩa hakuhĩ mũno nawe. Ndiũĩ kana gatagatĩ witũ kũrĩ andũ maciarĩtwo thĩinĩ wa family na nowe mũhonoku. Kuna watu kama hao hapa. Wathi mũciĩ waria ciehonokio andũ magakũrora makarigwo ĩka ũyũ nake nĩ aritire. But brethren, we must stand firm. Ndaririkana theme twarĩ nayo gwitũ kanitha-inĩ I think last year but one. In Romans. Is it Romans 12? We must choose not to conform to the patterns of the world.
tondu ringi witikio witu ni uguko hana ta urathingithio no guthingithio ni andu aria hakuhi. By the way, mundu witikio wake nduthingithagio ni andu aria kuraihu. Ati mundu imeona kuu muthuri waku, mutumia waku, mwana waku ucio na ngoma tikiti mukigu nio ikiria gia kuhuthi. So even though the faith will seem to be compromised, ona kungikorwo witikio waku ni ukuhana ta urathingithio ta uria Ibrahimu witikio wake wathingithirio ni Sara na akingiria Hagai ho, iga witikio ucio. Ibrahimu onagia mwana na Hagai ndatigire gwitikia ati Ngai uria wanjirire ati ni ngatuika ithe wake wa ruriri, Ngai ucio no arihingia ki. Koguo ri no ya mwitu tuguwaga tugatura haria twagwiriire ni kuri andu mahana uguo. Hey, you will speak kuri andu mahana atia ati tondu ni wagwire riu ugutura rwimbo ruu riu ni wamenya nie maundu no makihitanire gutire rwimbo rungi winaga. Please, even though the faith may seem to be compromised, Ngai ni wa tha nyingi, Ngai ni wake kiria thuire ni uturika na kumumenyera tondu akristiano ni tukinyire handu twahana ta tumenyerire Ngai. Ngai ni wa tha nyingi. So even though that faith may seem to be compromised, tiga gutura hau, ukira, dust yourself off, soldier on. Bwana asifiwe. Tiga gutwira riu tondu ni ndakigeire mwana na Hagai. Riu imagine, just imagine korwo Ibrahimu ambirie gutinda akiuga riu ndakigeire mwana na Hagai, ngwiciria niwe mwana uria ndekire atia ndereirwo niki kingi ndirakienda mwana ndakigia. Ni angiahotire guthie na mbere, ni angiatwikire ithe wa ruriri, kiraniro kingiathirire ha. No Abrahamu akimenya hapana, nimeambililiwa. And the promises of God are yes and amen. Na koguo nie ndigutura haga. In fact, she was chased away. Na imagine no Sara waugire ketia atumia na ithuĩ rĩmwe tũ itherũ. Yeah? Koguo tiga gutura hau. Even though the faith is compromised, dust off and soldier on. Bwana asifiwe. Number 3, keep the faith until 99. Mwathani agocwo. Iga witikio cio nginya riria uraigua kote guhota guthie ringi. Ndiwe kana ni uri wa oguo na maguru. Ukawalk ukaigua riu sha. Riu hei handu njikare ki. Riu oguo niguo ndiraiga. Iga witikio waku nginya riria uraigua riu ni nginyire mwisho Mwathani. Please keep the faith. We utakihana Sara. We utagetereire ta Ibrahimu. Ibrahimu ena miaka 99 ndari na mwana. Sara ena miaka 99 ndari na ki. Gwiraga ndurucini, her womb was dry and dead. Bwana asifiwe. Her womb was dry and, in simple terms, hatiare na kirigiriro. In fact, on Ibrahimu at 99, ni wira urikwa ngiahotire gukiruta at 99. Twi hamwe. But at that point, at 99 is where God comes. How uraigua to thirirwo ni hinya. How uraigua to kwire riu we gutiri undu ungi utigitie. Nie ndigitie gukua. Ta mutumia uria wa ndigwa. Uria werire Elijah, was it Elijah or Elisha? Huh? Wari okaria na hinya ngaigua. Akira ndungata ya Ngai nie gutiri undu ungi njetereire. Ni turia kamugate gaka, nduge kamutu gaka na tumaguta tutu tunini tutigarite turie tukue. Ni ukinyete hau. Umefika hapo. When you're saying there is nothing else left, nie njetereire ge? Will keep your faith until 99. Na tondu mutumia ucio wa ndigwa witikio wake wari ware voenge. Ni ndiramakio ni a Christian tondu turaigua ni twitikitie no nginya mundu ucio ni. By the way, let me surprise you. Ni ndiciragia school fees ya ciana kumaku. Oh, ni ndirikanaga githe gutire Ngai. Ni ate get stress the next minute go kuri okay.
And I was taught that by my husband. Muthuri wakwa ũngĩmwambi kũmũhe stress. Ati guys cukuru si hakuhĩ kũhingũrwo. Mana tũtirĩ onake. Egũkwĩra please. Kaa huko. Unani stress. I have a daddy in heaven who provides. Sijigambi, but I know he provides. Nagoheanaga testimony oria hindare moithu twanararira. No ngiririkania Ngai we niwe waheaga ciana cia Israeli ki? Mana. Agikorwo ni wamaheaga mana na kwanja meragwo mutikaige. Muria muni. Tuigagira ciaro cia wira uriku na ni ikubutha. Ngai. Mwana asifiwe. Tugiekire na tureta Kristiano. Twagieka nginya tugekora tuge compromise. You know that? Tugiekire, twagieka, and then we find ourselves compromising. Tutiraiga wetekio witu hare Ngai. Turaiga wetekio witu hare indo cia thi. Indo cia thi ni cia guthira. COVID ndirokire. Hey, wa maitho? COVID nirokire. Ni tureyoneire. Tondu wetekio witu nduri hare indo cia thi. Wetekio witu twagĩrĩirwo kũiga harĩ Ngai. Ate ũmũthĩ ũyũ angiuga rũciũ ndirĩ ho na ndarauga. Ndingĩkorwo ho. Ũmũthĩ rũciũ angiuga rũciũ ĩno igoti rĩrĩ ndingĩkĩra, ma ndingĩrĩkĩra. No ndĩragiĩka ngĩetha igoti rĩrĩ na ndirauga niĩ gwetha nĩ kũũru. Niĩ ndĩraiga andũ matũre nyũmba mekũnjĩte. No etha wĩtĩkĩtie Ngai ũtũraga kĩ? Tiga gwetha, okay. We limit God in so many ways. Let us stop limiting our God. His promises are, that the promises of God are yes and amen. Otari orakinya hau ha 99, ati nie ndiri undu ungi njetereire ndeka mugate, nie na mwana wakwa tweke atia? Tukue. Wedu hana mutumia uria mo Canaanite, the Canaanite woman in Matthew 15 verse 21. We may not look at it the way we looked at it in the morning. But mutumia ucio athire hare Jesu akimwena nie mwana wakwa muiritu wakwa is totally demon possessed. Aihorereirwo ni ngoma. Demons kana ticio ngoma na Gikuyu. Aihorereirwo ni tucaitani. In fact, it is not the daughter who had the faith, it is the mother, it is the woman. Akira Jesu nie ne doka. Gweraga maima goko roshine, Jesus was almost mocking this woman. Jesu ahanire taranyororia mutumia ucio. Tondu ambire kumukirira. Eni una imagine uhinyererekete, utindiketwo ni mathina, ukariria ugathi guciana mundu. Ngoka harewe elder, gakuhe ukandora. Izileza umemaliza. Nĩ imagine wena uhinyererekete ugathi gutwarira mundu mathina maku agakorora ni warekia. It is so discouraging. No igawetekio waku nginya hingo yorona ka Ngai ataraguthikiriria. Bwana asifiwe. Igawetekio cio nginya hingo yorona ka Ngai ataraigua. Ni tondu Ngai ti ati ndaraigua. Ngai ndahana mundu. Agicoka akiuria mutumia ucio riria Jesu ariirie mutumia ucio amuririe atiriri, hihi no ngioe mugate wa ciana ne ngui. Muthi muthome mutigecirie ni ndirahuthira ciugo njuru kanitha-ini nyumba-ini ya Ngai. Uguo niguo Jesu aririe mutumia ucio. No amuragia atiriri, we na nduri Muisiraeli ri, twina uhusiano uriku nawe. No ti ati Jesu owe nowe wacokire kumwira okire kuri andu othe. Githe to Jesu wacokire kuga uguo, ndokite kuri aria mamui, okite kuri aria matekite atia? No imagine Jesu nawe uracoka ukoria mutumia uyu, nimi wewe na si Muisraeli tuna uhusiano gani? No ni tondu hingo ingi Jesu ni endaga gutinda, Ngai ni endaga gutinda tindika witikio witu ukindirike wiganire. Bwana asifiwe. Koguo igawetekio cio nginya hingo yo until 99. Hingo ria rona ka Ngai ariganĩirwo, katarakuigua, kataracokia. Hau ukinyete mwisho-ini waku, igawetekio cio ringi hanini. Bwana asifiwe. Igawetekio waku nginya ritwa riaku rigarurwo. That is 99. Sara na Ibrahimu, ona Sara by the way, aikia Ibrahimu magerio-ini no acokire kumenya
Wĩtĩkio wakwa no gwĩka atĩa? No ngũwĩiga. Na koguo magĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia atĩ Ngai ũrĩa watwĩrĩire mwana no ageka atĩa? No agatũhe. Nginya hagĩkinya handũ at 99 God changed their names. Akiuga na rĩu we ndũgũcoka gwĩtwo Ephraim, nĩ gwetagwo. Gĩthũngũ kiugaga Abraham. No ũrĩtagwo Abraham. Nawe ndũgũcoka gwĩtwo Sarai. Ũrĩtagwo Sarah. Nyina wa rũrĩ. Nĩ ũraimagine ũkĩrwo nĩ ũgũtuo nyina wa rũrĩrĩ wĩna mĩaka 99 niĩ ona rĩngĩ onake Ngai nĩ agegagia mũndũ. Na nikyo ndĩramwĩra this, we should take this an example. At 99 somebody is telling you that I will make you a mother of nations. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waikara thĩ ũgeciria ũhoro ũcio. Atĩ ndĩna mĩaka 99 na nĩ ndĩragarũrĩrwo rĩtwa ngatiga gwĩtwo a barren woman. Gajigwetwa a mother of nations. Keep your faith until 99. And then finally, keep your faith up to 100. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Pande ile tuko pamoja. Tunasikizana. No ino mũriganĩre tondũ rĩu aya they are directly facing me. Rĩu inyuĩ no mũigua ta mũteirwo. Muko. Kama mko inua mkono. Kama uko pigia Bwana makofi. Matangĩgĩcũnga rĩngĩ. Keep your faith up to 100. I was saying until 99. Now I want you to keep your faith up to 100. Up to 100 because ogithoma Aroma inya muhari wa 11 kiugo kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ena hinya wa gwĩka ũrĩa eranĩire. Bwana asifiwe. Ngai ena hinya wa gwĩka. Koguo iga wĩtĩkio ũcio nginya ũkinyanĩre. 100 nĩ gũkinyanĩra. 99 nĩ rĩrĩa ũraigua ta ũkinyĩte mũico waku. 100 nĩ gwĩka atĩa? Iga wĩtĩkio waku nginya ũkinyanĩre. It doesn't matter how far for how long you've waited. Bwana asifiwe. Because Romans 4:21 says God has the power to do what he has promised. Atĩ Ngai ena hinya wa kũhingia ciĩranĩro ciake. Koguo niĩ angĩkorwo Ngai nĩ anjĩrĩire, kiuga anjĩrĩire, ona Ruto, ona oke na the entire KDF na Kenya Police na metagwo atĩa acio angĩ othe matingĩcenjia tondũ hinya wa mũndũ atĩ hinya wao ndũkĩrĩte hinya wa Ngai. Na mana rĩrĩa Kristiano tũgataũkwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ atĩ erire iria tengeneza njia. Nĩ ũrona Indian Ocean nĩ ũrĩ wathi Mombasa. If you have been to onatiga Mombasa, Lake Naivasha, tutigane na iria, tutigane na ocean rĩu, Lake Naivasha. Onatiga Lake Naivasha, karũĩ karĩa ũĩ kanini mũno. Ũnjĩre kana we no ũture njĩra. No erire iria, tengeneza njia, watoto wangu wapite. Maĩ makĩgayũkana. Rĩmwe ndĩroragĩra tũkatuns tũkĩonwo nĩ ciana ciakwa ngona atĩ nginya monaga whale. You know, imagine ukiona kĩhwel na gĩtingĩkwarĩria na gĩcak na gĩtingĩkwarĩria. Ũrakiona mwena ũno ũgakiona kĩ? Mwena ũyũ ũngĩ. Because God has the power to do more than what we can imagine. Bwana asifiwe. Atĩ mũtumia wauraga mĩaka 12 ndabataraga gwĩka maũndũ mangĩ gĩcũrĩ. Ai, just the hem. Niona nyonaga tarĩ karũrigi. Nona tũrũrigi tũtũ tũcuhaga nguo-inĩ ya mũndũ. Nyonaga tarĩ ko mũtumia ũcio ahutirie. Gĩcũrĩ tu nĩ kĩiganĩte ciama na morirũ ikahanĩka. Koguo igaka wĩtĩkio. And you know, is it Mark chapter 20? I am not sure. But there is somewhere, either in Mark, ndiendaga gũquote kĩndũ itarĩ very sure, tondũ mũgacoka mũthimuge na mũhunjia ũcio nĩ aratũhenirie. But the word of God says, that if we have faith as little as a mustard seed, do you can know the mustard seed nĩ kĩ? Nĩ kabegũ karĩa kanini mũno thĩinĩ wa thĩ. The most smallest seed. Nyigeragia gwĩciria ũrĩa kanyamũ kau kaigana ngaremwo. Gwĩciria no ũkonire na kĩ? Na microscope. No tũrerwo kiugo kĩa Ngai kiugaga ũngĩkorwo na kawĩtĩkio kanini ta kau no wĩre kĩrĩma
Umaha hathieha. Why are we limiting God? Keep your faith up to 100. He has the power to do what he has promised. Now he Ahibirania 11 kamuhariga 11 gakaiga atiriri, he who has made the promise is faithful. Gwiraga ndorocine, he is the author of faith. Todo aciarirwo nĩ mũndũ nĩ tondũ wake wa wĩtĩkio. Koguo wetiga gũtinda na mateta maku na excuses ciaku, he himself is faithful. Bwana asifiwe. And he is faithful. If he is truly faithful, he will of course see your faith and fulfill his promise. Now Genesis kana kiambĩrĩria 21 mũhari wa 5 ekaiga atĩrĩrĩ atĩ Ibrahimu agĩire mwana ena mĩaka 100. Koguo keep your faith up to 100, because at 100 is where you will be called a father of nations. Bwana asifiwe. Tondũ Ibrahimu agĩire mwana ena mĩaka 100. Koguo angĩkorwo ndũrĩ ũrakinya 100, wait a bit longer. Na ndĩraiga ũkinye atĩ, I know we do not have to reach 100 years. No, your 100 is coming. Your 100 is definitely there. Bwana asifiwe. Na tokuiga, we will keep our faith up to 100. Tokuiga wetekio wito ginya 100 nĩ tondũ 100 means kuihorererwo. Bwana asifiwe. 100 means kuihorererwo and an overflow. Enough and fullness. Bwana asifiwe. Mutumia, that widow, the Sarapeth widow, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo atĩ mandigĩcererwo nĩ ndungata ya Ngai ĩndige oro ũguo, aihũrĩrĩirwo akĩanjia kũgaya. Rĩu koguo ũkũihũrĩrĩrwo nginya wambie kũgaya. Bwana asifiwe. Ũkũihũrĩrĩrwo nginya wanjie kĩ? Wanjie kũgaya. 100 because it means perfection. Perfection nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Kwagĩrĩra. Ũthaka. Gũkinyanĩra. Think of every beautiful Kikuyu word that you can think of. Perfection. Atĩ andũ makũrora ũguo magetha kĩndũ kĩngĩ kĩega makaga. Nĩ tondũ 100 maitho-inĩ ma Ngai, 100 rĩaku rĩakinyanĩra, egũka gũgwĩkĩra kĩũndũ. Andũ makũrora ũguo makagega. Bwana asifiwe. Because of the perfection. Na no, the perfection of God is not the perfection of man. Angĩkorwo mũndũ nĩ ekaga ũndũ, angĩkorwo nĩ wĩkaga kĩgeranio ũkerwo that was perfect. Tondũ rĩngĩ wagĩa kĩ? Githĩ kĩgeranio cia form 4 citiraumire? Githĩ matirahetũkire? Nginya tũramaka na nĩguo magĩthoma na ihinda inini. It was perfect. No, the perfection of God is not like the perfection of any man. Ma perfection ya Ngai, people will look at you and see a difference. I don't know, marekuroraga makaigana, she's no longer the same. Bwana asifiwe. 100 because it means laughter. Genesis 21:6. Sarah, no diorore, I will not tell our technician to bring it out. No, the Genesis 21:6. Sarah aheo mwana agitheka. Rũcinĩ ngwĩraga andũ arĩa magũkũ atĩrĩrĩ atĩ ũgũtheka na arĩa maragũthekagĩrĩra moke. O nĩ gũgũthekerera maragũthekagĩrĩra, no rĩu megũka mwanjie gũtheka hamwe. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai egũkorwo eki? That is 100. It means laughter. It means joy. It means praise and worship. Bwana asifiwe. Keep your faith a little bit longer. Iga wĩtĩkio waku rĩngĩ hanini. Mũrata tiga kũrwo nĩ hinya. Tiga kuona ka Ngai ariganĩirwo nĩwe. Tiga kuona ka Ngai aikarire. Let me tell you this. Waiga wĩtĩkio waku nginya ũkinyanĩre, you will no longer be the same. Bwana asifiwe. You will no longer, no one kawĩikarire mũno, no one koriganĩrire mũno. No rĩrĩa kũrĩkinyanĩra,
you will no longer need. Bwana asifiwe. Ndukabatara rĩngĩ. Ndukabatara gũthiĩ kũgũthagũtha mũrango wa mũndũ rĩngĩ. Ndukabatara gũtũra umaga andũ a thĩ thutha rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ũrĩinaga rwĩmbo rwerũ atĩ niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Njũĩ atĩrĩ. Mũtirũĩ rũu. Atĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Njũĩ ũũ. Ngocage Jesu. Nĩ tondũ gũkorwo wĩihũrĩrĩirwo and you will have an overflow. Bwana asifiwe. Now if you're there and you're feeling that you have waited for so long, God is saying, wait a little bit longer. Keep your faith a little bit longer. And as I conclude, nataka kualika mheshimiwa. She had requested that she sings a song to conclude in all that. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ ndinarũgama kũhunjia, no ndarũgama kuuga ũrĩa ndaigua. Na bona ndagaga mũno ndoiga kumbe nĩkĩo Mwathani atũmire njũke thome gũkũ. Nĩgetha njigua atĩ nĩ wĩtĩkio. Ti njigua nĩkĩ? Wĩtĩkio. Atĩ wĩtĩkio no weke maũndũ mothe. Atĩ no weherie irĩma. Wĩtĩkio gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Na wagĩa na wĩtĩkio na ndũrĩ na ũhoro wa rĩrĩ wa gwĩtanga. He kairĩtu ka nyina ũmwe na mwanake ũrĩa ndĩmuonirie. Karanjĩrire ũhoro ndĩraigua tarĩ mathekania. Karanjĩrire atĩ niĩ mami ndĩroigire atĩrĩrĩ ndigũcoka gwĩtanga. Atakĩrĩ niĩ ngahoria tawa thĩ gĩthira. Ndĩramũria Wambũi wĩna tawa ũkahorio thĩ gĩthira. Ndaigua tarĩ matheka no rĩu nĩ kuuga atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa gwĩtanga. Te mũndũ ũcio mũrigaini atĩrĩrĩ menyerera ndũkage wĩtĩkio. Nĩ wamwĩra ũguo? Ta mwĩre menyerera ndũkage wĩtĩkio. Menyerera wĩtĩkio ndũgakue. Ndũkĩmwĩre o ũguo. Mũndũ ũcio mũrigainie. Nĩ wamwĩra ũguo? Menyerera ndũgathingithio. Menya Jesu akũhe wĩtĩkio. Tareke ngwĩre kĩrĩa gĩatũma ndũgame. Ndarũgama nĩgetha tũine na inyuĩ haha tuge atĩrĩrĩ. Menyerera ndũkage wĩtĩkio. Menyerera wĩtĩkio ndũgakue. Menyerera ndũkanathingithio. Menya Jesu akũhe wĩtĩkio. Nĩ rũritũ. Jokere ringi. Menyerera ndũkage wĩtĩkio. Menyerera wĩtĩkio ndũgakue. Menyerera ndũkanathingithio. Menya Jesu akũhe wĩtĩkio. No tũine ũguo. No tũgerie. Na wĩke atĩrĩrĩ worote mũndũ ũcio mũrigainie. Na mũndũ ndorotagwo na kĩmotho, orotagwo na ũrĩo. Haya menyerera ndũkage kĩ? Ndũkage wĩtĩkio. Rĩu tũima haha niona ndathi na ikuru na kũrĩa kũngĩ guothe ngũthiĩ ngiugaga atĩ ũmũthĩ Mwathani atwĩra atĩrĩrĩ bas nĩ wĩtĩkio. Atĩ wĩna wĩtĩkio ndũndũ ũtangĩka. Ĩ tiguo twerwo. Eni niĩ ndigũthiĩ ngĩhunjagia ũguo kũrĩa guothe ngũthiĩ. Rĩu tũkĩre mũndũ ũcio atĩ menyerera ndũkage wĩtĩkio. Menyerera wĩtĩkio ndũgakue. Menyerera ndũkanathingithio. Menya Jesu akũhe wĩtĩkio. No ũmwĩre ũguo ndĩrakĩona mũndũ ũtarorota ũngĩ. Nduorote ũcio mũrigainie. Menyerera ndũkage wĩtĩkio. Now sing. Menyerera ndũkage wĩtĩkio. Menyerera wĩtĩkio ndũgakue. Menyerera ndũkanathingithio. Menya Jesu akũhe wĩtĩkio. Tareke tũgerie rĩngĩ tamba tige gwĩkĩra kĩnanda hanini nĩgetha njigue kana nĩ manyita. Menyerera ndũkage kĩ? Ũmenyere ndũkage wĩtĩkio tondũ waga wĩtĩkio mbas githĩ ndwathira. Eni mundu ũtarĩ wĩtĩkio nĩ ta akuĩte. Atĩ ũmenyere ndũkage wĩtĩkio. Menyerera wĩtĩkio waku ndũgakue. Menyerera ndũkanathingithio. Githĩ toguo twerwo nĩ mũhunjia. Rĩu wamenya Jesu rĩ ndagĩkũhe wĩtĩkio. Menyerera. Haya now sing. Menyerera ndũkage wĩtĩkio. Menyerera wĩtĩkio ndũgakue.
menyerera ndukanathingithio menya Jesu akuhe witikio ndirakiona mundu ungi ndio haha anga ni arabacia hanini no tareke tugerie ringi menyerera ndukage witikio now sing menyerera ndukage witikio menyerera witikio ndugakue menyerera ndukanathingithio menya Jesu akuhe wi ni atirira ndwa ni mukoroi ni hindi mwaroigua takiinire ugi atiriri menyerera ndikage wiinire riu now sing menyerere ndikage witikio menyerere witikio turaiga menyerere niwe riu wewe mwene haya menyerere niye mwene now sing menyerere ndikage witikio menyerere witikio ndugakue menyerere ndikanathingithio menya Jesu akuhe wi umenye Jesu akuhe ki menye Jesu ahe ithe ti ahe witikio nie hata ni tugerie kumbe niguo muri ogi andu aya reke tugerie riu aya uinire mundu ucio ucoke wiinire now sing menyerera ndukage witikio menyerera witikio ndugakue menyerera ndukanathingithio menya Jesu akuhe witikio ona nie menyerere na niguo menyerere witikio ndugakue menyerere ndikanathingithio menye Jesu niekuhe menye Jesu eke atia ahe witikio atiri andu ni murugamaga no murugame tarugamai riu inire mundu ucio ucoke wiinire angoro ni ukota kurugama tarugama na worote mundu ucio na guoko gwaku kurio tiga kumuorota na kimutho we ta muorote na guoko gwaku kurio haya menyerera ndukage ki riu tuguthi tukiugaga uguo riu tukiuma haha riu mundu uyu ndi kana ngumwita riu no nyumo mwitire mutumia ndirake mwita muiretu nie haya menyerera tutiguthi tugikiheanaga uhoro ucio uria twaheo muthi menyerera ndukage ki now sing menyerera ndukage witikio menyerera witikio ndugakue menyerera ndukanathingithio menya Jesu akuhe witikio ona nie menyerere na niguo menyerere witikio ndugakue menyerere na niguo menye Jesu ahe ki ahe witikio menye Jesu no tuge atiri menye Jesu nekuhe witikio nekuhe nie witikio ria mwisho riu ni ria mwisho uinire ucio ucoke wiinire now sing menyerera ndukage witikio na niguo menyerera witikio ndugakue menyerera ndukanathingithio na niguo menya Jesu akuhe witikio ona nie menyerere ndikage witikio na niguo menyerere witikio ndugakue menyerere ndikanathingithio na niguo menye Jesu niekuhe wit riu ikira kinanda tarekera kinanda riu nigetha tuine rwimbo ru now sing menyerera now sing menyerera na niguo menyerera witikio ndugakue menyerera ndukanathingithio menya Jesu niekuhe witikio ona nie menyerere ndikage witikio na niguo menyerere witikio ndugakue menyerere ndikanathingithio na niguo menye Jesu niekuhe witikio o mundu tanehure ruhi rwega muno na tuikare. Thank you very much. Wow. Tumenyerere witikio. Praise God.
Mwathani agocwo. Riu ni turorete gutiriha no tutanarikia ihinda riri nguria hihi he mundu Jesu ahurahurite murango wake wa ngoro etikire kumuhingurira Ngai amuhonokie ni gwetha atuike mukuri wake. Kwi mundu ungienda gwitikira Mwathani? Angĩkorwo hatirĩ thaa ici, niĩ no njoe ihinda rĩrĩ njokie ngatho nĩ mũhunjia witũ na mũheshimiwa witũ, Ngai nĩ amũhũthĩrĩte akaria nginya na ngoro citũ. Mũrathimwo mũno, tũtikĩmarathimithie, imũtiarathimwo, tũmere atĩa? Abarikiwe. Yes, ekei tũmabariki. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Mwambie, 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 nakupenda. Yes, yes, yes. Mwacoka mutware ngeithi citũ, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mwerekereria. Ngai amũhũthĩra nĩ gwetha arie na ngoro citũ. Rĩu ihinda rĩrĩ tũgũkĩra na igũrũ tũine o rwĩmbo rũrĩa tũkũinĩte nĩ gwetha kĩbungo kĩa mbere nĩ gwetha tuge kĩrathimo. Number 42. Mwathani we ũhonokanagia, Mwathani wakwa ũtũrehere, tũhotekere kĩheo gĩaku. Mwaki waku ũtũrehere, tũhote kuona kũu igũrũ, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru, tũkire hinya ngoro-inĩ citũ. Mwaki waku ũtũrehere. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩraikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ. Rĩu nĩ tũgũcokia ibuku vestry ona rwĩmbo rũu, na nĩ ngũmwendithĩria kiumia kĩega kĩna irathimo cia Ngai na athiĩ na mbere na kũmũmenyerera na inyuĩ mwĩtĩkĩre kũmũrutĩra wĩra. Mwathani agocwo. Tũtongorio. Toria Elijah wamũcokeirie, mwaki waku